Kiari ya hedi ya ishera ya mushi mwashi ya nawa macheo mwena wa agatua nyagatheka. Mũcirithania Atambo Atambo ni atumurete dereti ya afata. Ya ugetere no hotu wa kunyihia murigo wa mashiri ya magotine. Mashiri ni maria magomeide shianani ni shiade wa okuruwa miaka ikuminenana. Na maria marogerere kama hida kwa mahida. Meds. God is good. Mũcirithania ni atatarithiti ati watho wa kũgitĩra ciana wa mwaka wa 2022 ũhete ũritũ wa kwarĩra mĩtaratara mĩandandũku ya kũrũnga ciana na itũra gũteithĩrĩria kũrũngĩrĩria mĩtugo mĩega kũrĩ ciana iria ciauna watho handũ ha kũmakinyia magoti-inĩ. The Children's Act 2022 is more towards rehabilitation, more towards communities raising children. Arauga gũkoretwo na wongerereku wa macira ma ciana iria itakinyĩrĩire mĩaka 18. Maria kũringana nake mabatiĩ kwerwo mwerekero ũngĩ mbere ya gũkinyanĩria itũra ya kũmakinyia mbaũ-inĩ. For every little offense a child makes, you don't have to bring them to court. There are other ways of trying to rectify this child. Let the court be the last option. Let remand be the last option. Ciana wa Mateo kuwete ciana 50 na ukoretwo kĩirio ciana itanyihĩire 30,000 kuma matũra matiganĩte makĩria kĩmera-inĩ gĩkĩrĩire bũrũri ũgomeirwo nĩ ng'aragu. Ngĩrifotera Inoro TV njĩtagwo Julius Karithi wa Munene.